Arutwo makiria ma 10,000 thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na bursary ya mũigana wa ciringi mirioni 100 ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri. Gavana Mutahi Kahiga augĩte atĩ bursary ĩno ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria aciari gũcokia arutwo cukuru, kuona nĩ kũrĩ aingĩ kĩhumo kĩao kĩa mbeca gĩthigithĩtio nĩ mũthutũko wa COVID-19. Cigana rĩmwe nĩ iria twaheanĩte mweri wa kerĩ, no rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID gĩokire tũgĩkĩrũgamia na mbeca icio tũgĩkĩiga. No nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki, tondũ mirioni icio igana irarĩ o ma akaunti-inĩ maitũ na tũkaga mĩcara, no nĩ tũraririkanaga atĩ no rĩrĩa kũngĩtanwo gĩthomo na aciari aitũ matirakĩrĩ na hinya. Aikari a kaunti ya Nyeri arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ maũtũgĩrĩtie makiuga wa matũnga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũrarĩ na corona, tũtiaikaire na njĩra njega, corona nĩ ratũminĩire mahinya mũno nginya mbeca ikaga. Nĩ tũcoketie ngatho mũno tondũ ciana citũ nĩ igũcoka cukuru na nĩ igũthoma. Tondũ tũramenya ciana citũ rĩu nĩ igũthoma, tondũ tuma na stress mũno tũgĩciria ũrĩa ciana citũ ikũingĩra cukuru, nĩ tũkenete mũno. Akena na twacokia ngatho nĩ tondũ hau hatigarĩte no tũkuona guoko gwake. Gavana Kahiga augĩte thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩa bursary nĩguo arutwo mateithĩke. Bursary no yarĩ ĩheanwo mweri wa gatatũ, no thutha wa mũtuthũko wa COVID-19 mũbango ũyũ ũkĩamba kũrũgamio. Day schools tũheanaga, cia secondary tũheanaga 3,000, boarding schools tũkaheana 3,000, teacher training colleges, technical schools icio tũkaheana 7,000, tugacoka tukaheana universities 10,000. Commissioner wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ gĩcokete cukuru na mwĩhoko wa atĩ gũkinyĩra mũthia wa kiumia gĩkĩ hakuhĩ othe nĩ megũkorwo mambĩrĩirie tamu ya kerĩ. The teachers will be able to report, give us these reports where we need, then we can trace these people wherever they are. That's our job. That we want to work together with the teachers and ensure that all of these people are back in school. Handũ-inĩ ya Hainoro TV, de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.